Eh ni rugo kuniko jikaraga. Mwe ko ndaso kire giona ni rimo mono giwa nyirukio. Ithe ndwara ni wahitagia. Rutanaga na fujo na mutumio uria. Na ngikirwa fe ngikirwa fe ngu nigetha na munyombe kihinguo. Twareha ni fujo ithu acio hindu wengi. Eh twareha ni fujo muno. Ngienda kuinuka. No ndaso kandere ka ndiratho ma ifukure uwe. Ndiratho ma day week how day house of a city ni. Mutu ni igana tena ni rongari igana ria thate niguo. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thini wa tafaraita ya mthenya umuthi ni mweko wakwa ni thina bokoro kigacira thini wa maundu mana mothe okoretwo gika na maundu makuri mathiite na bokoro makiagirira ni njitagwo gugwa karaja MC mubui wa mbare ya marigu na ngakena muno tondu wa support iryo thiite na bokoro gitunengerera nigetha gutigira maundu mothe ni matika magukoro magikinyanira uranyamukire mukwe mukumagia account ya Muranga guku gwitagwo kongoini kuria tukite kundu gwitagwo Tumaini Rehabilitation Center kuria tukite ni tondu wa Mr. Karito na tugakena muno ni tondu wa support iria mukwetwo mugutunegera na njira ya guthikiria tafarira cito na njira ya gukorwo mukirugama hamwe na ithu na tugakena muno hingo ciothe ni tondu wa wendo ucio nigwenda kuwe mweke uyu ningi gucokeria ngatho kambuni ya Promito aria makoretwo makiruta wira wa goro na wa mwanya nigetha gutigirira ati ni manyitanira na ithu gucenjia miture ya andu aingi muno tora kungiteteka ngigucokia maicino makwa na thu ni ngukurika ni hedi twari kwa Mr. Joke na Joke ni ngurika na andu imwe anyu ni ukoretwo mukimumenya na mukona hihi maundu maria tukoretwo tukihota gwika ni tondu wa Mr. Joke wejagwo maithu ani kusiga na juiri juiri ni njagwo anu ni ndo na ihenya juiri ni njagwo thu wa mieri tena mieri tena eta ko ginya ni kara ni sandu ya ga ga sandu ri ga me juiri ni anene ha riu ndugukihutia mundu wa kinyuthi acha kya hote tutinde muite aige wiyocio ati twakorie Mr. Joke agerire maundu maritu muno nyumba yake ni kugwa yagwaga na Promito manyitanire hamwe nethi tukiwoku jani ya gucenjeria muturire wa Mr. Joke na Mr. Joke muturire wake ni urikitie gucenjia maisha make ni mega ena kanyumba kega araikara maisha mega muno na nikio tuheaga mweke mundu oro wothe guthinambe gukorwo kigacira guthinambe gukorwo gikinyanira regardless kana society ni ramwenda kana ni ronesa kana ndari sawa tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa Promito gwitikira gukinyuki kinyari hamwe na ithi riu Promito tukwenda nikio kumacokeria ngatho ni tondu wa kira kurugama na Mr. Karito makoretwo magitwana hamwe na ithwe process ini ya gutigira ati muturio wa Karito ni watu kwa gukorwo gikinyanira na ko ni ukoretwo kiona transformation ni ukoretwo kioneka kuma hindi ria nyitiro ni forithi tugithi tukimuruta jera arutwo jera tukimurehe ku kongoini tamurehe kongoini tugicoka tugiuka guku turathi kuona mamu wao riu tu process ini ya gutithira ati ni twako tukimuteithiri nigetha aume gikiro kimwe ginya gikiro kiria kingi nakio tugaga ithwe tuguthi na mbere ko tugiteithia andu othe tura kungiotetheka nigetha gutigira maundu mothe
ni matuika maukoro magekinya ni na muturo wa karitu ni ugucenjia na njo ni moko muigwa thutha wa kahinda gatari kunene nigetha mote kuigwa ati ni manethi ti nambo korwo gicenjia niyo niyo koringire nene twina ya gucenjia mituro ya andu ingi muno tora kungiotetheka no tora kurikenia wewe na kie hau ungitengera gwa promito ni megugwakira tondu promito makwiraga maundu no mahutho tu urabataro korwo wina kie wakorwo wina kie uthigwa promito wathigwa promito mweke na ukindu gitagwo BQ mweka na kie wetagwo BQ magufadi 70% na weji fadi 30% isi 70% yuri lihago oroka hora oroka hora uko imanyo bayago kobra ugadie waku isi ingi urihage oroka hora oroka hora urero atiriri odokia rent pole pole ugo ni kwene atiriri hado hakurihaga landlord ri ukarihaga promito thutha wa kahinda gatari kunene ri uge na nyumba yaku maisha maku matuike magukorwo magikinyanira umuthi ni tuko tukinyitana na CEO wa promito thini wa tafaria tuko haririri nigetha tuigue mawoni make na ningi na tuigue maundu mare haririe karitu na tungihota kunyitanirira nigetha gutige ni twacenjia muturire wa karitu tora kungihoteteka gakunyita ogani thini wa tafaria tuma thenyo muthi karibu sana muthurio ni umwe ni ndi mugoni thwaciro thwaciro no wako no ana hau haitu eh aterere wagwa nyumba kinyete kinyete ha aho gu mahiga na ni ke maungara nyumba iwe ya dutwera gune yako wai ya mahiga ai kayare yao ni gutha ni ratharirio ndituwe rwirako Aruiga atiriri ndu yene nda tugwakire kanyumba no kiuga tutigake karya kangika ihiga tugwakire kanyumba gaku na thumu mureheria amohorere riu ri ndu tutirakuhuria thimu turakwira twikie ini mwanjeria muthenyo cio mwari guku ni twakuhuria thimu twi mucie turakwira twikuria mucie tukiona hala tugwakira riu nduke ambe tugeithio mbeje nyumba ndi ndiku Butaulo na hana ati ida utega akuane kororete uru na dikororete uru atire ni okutukanirie na kafaitikai eh akatekatiriri ni okutukanitie aya mura tugatora maru na mutaratara jimita botugeithie jimi atugeithie nigetha andu makemenye ni utuinake ni yo ni andu matige to nitaka ati kwa jayo promito promito Ndiga ndiga nokora geithania. Na ndirakuririe ningukuruta kumemerekia. Ndi we no ri memerekagia handu hariku. Mwiri ageithanie. Eh toleru ta wera na TV ndi. Mwiri ageithanie. Ningwenda kumugeithia inyuo the murega. Turega. Ndigota kigeithika. Ni turega muno. Eh na ni hidra kigeithania kali tugotara kigeithika. Ningwenda kumugeithia inyuo the murega na eroreri a ngugwa karanja othe. Turigo kutumaini rehab kuria man karito akoretwo aikaraga twagiuka ku mucere ntugira nturi ukaga ku mucerera guku twina ngugi na buda guka ukirora uri aragitindikanga kafajikare guku utiguo kafajikare guku tondu irio ni ndarihiirwo iria rihiirwo irio ni thirikari uria ni thirikari ka ni buda ni thirikari uria guku ruga kutu gatindo kinyona ni rugo ku niku njikaraga Mbere ko ndaso kire giona ni urimo muno giganyirukio he. Ithe ndwara ni wahitagia. Ndwara tutanagera bujo na mutumio uria. Eh. Na ngikirwa fe ngikirwa fe ngunigetha nigetha na munyumbe kihinguo. Twareha ni ira bujo ithu acio hindu wengi. Eh, twareha ni ira bujo muno. Ngienda kuinuka. No ndaso kandireka ndiratho ma ifukure uwe. Ndaratho ma de wiki how the house of a city ni. Mutu ni igana tena ni ronga igana ria thate niguo. Mwiri ari ndadi akona ni wanaga menya kuna ni ramenya kumemerekia mwiri ari kie irekia irekia okay tukire gukura ni moigo guku ni kwega muno guku karitu arauga marari iri keremia ne nyingi muno makiria gutihana na kure na mutu ni mwongerere muno na ningi yi hakwe ningi kwongererwa ringi tena twagiuka ukigeithia mundu gwito mani karitu tugire turi ukaga kumurora tugitindika maundu make ma mucii na nyumba nake nigetha agicoka na kuria gakora kamucii kega so bwana karanja ithu tukire kuria kwa promito no turakira andu kundu gutiganite miako na ningwenda gucokeria gucokio na kuito kuito digera ko sokio jairo gikara haha riu he tundahirwa haha gikarage ho ndi kuigwa augire ndi ho rage guku ni ari kiari ki mwirari ki horo wa promito na ni uri kunda ndari ni ukunda gucera muthenyo mogwa promito ni ngugutwara ni ndurikitie kagoni tumwita kagoni tuo riu no ithino tragia kirandu kure kwa promito andu matiganite okuheana solution
na arĩa angĩ no marahingũra akaunti arĩa angĩ no marasave mdogo mdogo arĩa angĩ nĩ mandũmire na ngeithi mũno njũke ngũgeithie na karitũ by the way nĩ njĩrĩtwo ndĩmũgeithie nĩ andũ aingĩ mũno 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 akũrekwa promito ta rĩu ũguo nĩ nderwo nĩ mũtumia wetagwo Anne Muchiri nĩ anjĩra ndĩmũrehere ngeithi aikaraga bũrũri wa aikaraga bũrũri aikaraga kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany nĩ mũtumia ũngĩ wĩtagwo Rose na akaikaraga bũrũri-inĩ ũcio ũcio Rose nĩ aratũmanire nginya gĩathogithi ũreherwo no rĩu aranjĩra tondũ niĩ ndĩrathiĩ kuo rĩ ndathiĩ kuo ngũkĩre na thogithia kũgũrĩire rita rĩngĩ nĩ ngwamba gũtuithania mĩario haitho wacitwarĩ haha nĩ ngwamba gũtuithania mĩario hanini rita rĩngĩ ũgĩũka kuona mũritũ mũtigakorwo nĩ arakĩithwo wacitwarĩ nonga mwaga naguo rita rĩngĩ mũgĩũka mũndũ nĩakara mũndũ ũngĩgũra kanyama ga gũkarangwo nĩ mũirĩtu witũ ĩtigwo hĩndĩ ĩyo wagwaire mũirĩtu witũ kanyama kuota nĩ mbeca cigana nĩ ciringi ngoka na kanyama nĩ ciringi igana rita rĩngĩ ũgĩũka ngoka na kanyama nĩ ũkũhiũnaga mwĩke atĩrĩrĩ cia irio atĩ gũkũ ndwĩkaga atĩa ngoka na kanyama na baithi kĩa ũrangũrĩra cuba ndũngĩgirio nĩ gũcoka ũcokia ngendaga ĩtherie nĩ gũthecanĩte hanini ĩtigwo kareherwo ĩtheri karekerwo oro ũguo ĩtigwo rĩa ta baithika kau coka magana maigana magana ona ti ithiru baithika yumaga kĩ ekatirire yumana faidika kasufa kau gumaga ke faidika na mana kasufa kali tumana kanyama gake nuthu gokioro riu ni gokioro riu riu atirire unaga nyama muthe buda na gokeke kahiu gokeke kahiu kindu akuriro ha ha tondu ni kindu kuriro ha tondu ninge kuria hata ninge na faidika emwe na faidika ni faidika emwe faidika tara tara riu ri atuiga tugiuka gukora tugakorora tugokana kina ki nyama kuota nyama kuota na faidike emwe itigwo nyoko gwahiketie muiretu bitu iru ni tutuane to rumu tumuhi amuhiketie ni kana ndu yugwitho asiru ni ko to kana nyama na faidike nyama tatariru ni ithwa asiru renda taraniria tataraniria tataraniria tia nyama kuota na faidika musufo omwe na ndugekira taru ino maratho matine matukanetie ratho ma mutukanetie ati maitigwo kafatwari uhoro wa ma niguo ati mai masoda itigwo makojete matukanetie mutukanetie na faidika ikete ugo tondu ina sukari muingi ndurameigwa ikuthini handu wa mbere ya nine reke tumirwo faidika kau haya riu reke tugithiege na mbere kamwire gugiuka riu ri jimi wa promito no mutumeta ni tondu wa thimu jimi wa promito no burathi na mbere kuba kundu kuna na muno katuta githondeka na rita ringi oke na hindi wegi oke na rita ringi na riu guthomaga na rita ringi ti umuthi dikono mwana muthi no gutese uru wamenya harĩa gũthiĩ broti ici na nahokaga ngari ona ithuĩ ta rĩu ngĩtwarwo thibitarĩ tũgĩragwo nĩ gatuthi haha ngĩthiĩ thibitarĩ no ũhere mũno tũkũthomaga na rita rĩngĩ rĩu rĩnĩkanuthu kanuthu harĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩenda gage gũka kanuthu woke gakorwo ge gakuota ũrutithania igana rĩu nĩ faidika ĩyo ĩna maĩ theru biũ na ndũgatukanie na soda ĩtigwo ũrĩa nĩ getha magana macio me nacokerio cĩnji ĩyo ĩngĩ nĩ yaku aca ndĩrenda gũka kũrehera nuthu na faidika na faidika ndokĩ ongereire kĩbaũ ũnegeta faidika ĩtigwo yuma 60 yuma 60 aya ngetũthi na mbere rĩu rĩ jimi rĩ ti ũmũthĩ rĩu twarĩkie ti ũmũthĩ nĩ rita rĩngĩ ũgĩũka jimi tambo reke jimi atũrĩkĩrie jimi waiga promito rĩ promito no mũrathi na mbere kũrũma no aiguire promito nĩ gwakana na makanagĩra gwakana na makanagĩra manyũmba ũtwĩraga no ũcio ũngĩũka gwa promito nĩ mũndũ wothe wĩna kĩaka na mũgũnda na eriragĩria gwaka na ndakĩte na agaga gwaka nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ agaga gwaka tondũ ndarĩ na andũ a kũmwakĩra na ndarĩ andũ angĩhoka mamwakĩre na kana agaga gwaka tondũ ndarĩ na mbeca ciothe cia gwaka kana nĩ mathĩna macio merĩ kana nĩ thĩna ũmwe angĩkorwo arĩ kuo kategori-inĩ icio rĩ ũcio nĩ mũndũ ũrakuorifai gwitũ ũcio nĩwe tũhingũragĩra akaunti ona twarĩkia kũhingũra akaunti tũgathiĩ tũgacera gwake ĩrĩa twĩtaga site visit ta ũrĩa tũrarĩ gwaka tũgũthiĩ kuona harĩa gwakĩrwo ĩyo nĩyo site visit tũgathiĩ tũkonio nĩ ha tũkarũthĩrĩria ũrĩa tĩri ũhana tũkarũthĩrĩria tereini ũrĩa ĩhana tũkarũthĩrĩria kĩrĩa kĩrenda gwakwo rĩu tũgacoka wabici tũgathiĩ tũgathondeka document ithatũ tũgathiĩ tũgathondeka mĩcoro ya nyũmba tũgathiĩ tũgacogora thogora wa nyũmba beo na tugathi tugathondeka bicha cia nyumba yo riu kuma ni ahu tukambiriria ugo mundu wothe ri no qualify mundu wothe wi na kia kana mugunda ne riragirio ogwaka no agite gwaka tondu rimwe kana ona ndarahota gucokaniriria nginyagia mbeca ni ahingure construction account abiriria ndarako heya guhoro wa customer mwe itu tarubi kuria na hari ungi by the way na undirikanie ni tuguthie kundu gwetagwo gatundu
eta go gatundu ni mutomo gatundu mutomo na kenia ndore makoreto magisave o pore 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 to fecha tunini le eventually ri ukona ni acokaniria besha cia kuigana renda agwa kirasi yake aikaraga mwena wa Britain ri we na besha cia kuigana na ri ni twabri ona ti cia kuigana Veneta kuigani aiganirie ciothe tondu hari mwera onirio rori mwera uga riu ri jikira imufango andu are murakira mwerini uyu riu tuthie ground breaking tuthie twabiriria kumwakira na twakiria ciari yake mathame oro wiige basically ri kuri thio no gwakira turakira andu is as simple as that ikitoke muthuri uyu uramwigeta gwatia idawasiru idawasiru ndutugeithie hi mwanake uyu ni umuwi no my neighbor umuwi atia uguo kwiragwo uhoro wa kunywa fangi ni aranywa fangi kumalelea kalituo kile hau toloma magorete hau ni njiarirwo hau wekara iko ni anyuaga ona dakana kauga dakana ona kuri ngere anyitetwo handete niguo ehe danyitetwo riri danyitetwo rori una titene thio kou ikaga kurehwo guku ndugithikiririe mundu wa ndukaini ndugithikiririe toko kodo kuno kwasokira kwa makagai makagai ni ndagia fangi niguo kagai iyo yanyitikanire ni wathikite wanyita na ngihurira munene thimu hindi ongioka kuhurwo tero yiruru tondu kagai ni twamwaga ai tugwe koguo ai we wabe uikurukio urarekirira ini bude ndu atikirira ini ngoda kurutira wabe uikurukio kagai yabe anyitwo nigetha ahote gutuithania macira mariku macira macio amuthika athikagira mutu fangi niki na rutu ndo niwe fangi wega tinjega mundu ni acoka gakanyi akanyi tu ugo ni kuwa wendo nyua fangi ithu wasiro itakumutua mirio ni muritu ni atigita kwendia fangi ira ndagio ni kafu ni kifunja niguo niguo kana nda henania ndo wanyu na kwa kifunja mwina mwina uri mwina mundu uri gwitwa njua kanjua kali atagwa ti ritwa ri aki uri mweru wikiraga ka jacket ka magere ndego atagwa ndego wa hari hari ari masina gita hari hasifu mweru usinagira hau hasifu kajua kali kau ni ukoi mwinake kahwaini tiguo hindi iyo ni ndathiite kugura fangi na fangi ndiguraga muthogoto ya ciringi mirongo ta endagia mirongo ĩtano niguo kana niguo kana tiguo mirongo ĩtano yakwa yaku we yaku ni unyuaga yakwa ni gucimuka thimukaga ni ndiratigite kwendia fangi kakorwo ni ndahenania ithwaciru uyu ndendagia fangi ni yake ya kunyua ni mwiguire ni anyitwo ni mwai gure nyito ni mwai gure nyito ni mwai gure nyito wabeto igaithe rothi ni mwai gure nyito ni ajitiruo bas ni una mwana nyosho oka hako nyito dao liruwa zimu ni chief kijira ni maroka kuhuwa kalito ni mwela no magioke na magioka mwete mare zigali idato zigali idato na shifo na assistant chief wele na wale marutire wira munene muno wa gucaria kiraiko kou tondu kiahithitwo thi kiahithitwo thi gacoka nake akaigira kacuku ka maihau augire ati ndi wega maihe mai mari mwanya mari mai thikuririo tondu ndarugamike mai mare mwana ore muiso ore ya mai ruga da matu ore kioro weke tio guo e da me da ma metio tuku e u doni le giuma i giuma le gore yo ne ngari thie kioro e u giona wega jo gasu kasuku giona wega jo gasuku bas na mawe ko du hauna makoro na ndu cio the tiguo u makoro hau e fagi ne athikuririo ndaraga kana fagi ne athikuririo ya dikolidio seti katika ugunia ugunethia moko ngeikara thi isi siara sigana siara jato sawa ko gara ke mosio ka sigana inya sisio na ni sigana sisio na ni sigana isi sigana isi ndano ta iko gara li sirenge imwe hau ugu ithatu ingi ithatu ri gutukaneti uguo sisio the tataraniria ni nyanya bangi inyanya ni sisio arutirwo gwitwo mosi no ne kaga igoka guthika kundu kuriku ona tariu no ya redia
Tarusha. Ndeta kama muno, ani ndeta kama muno njiki tu ingeta ndeta nao, ndeta meli fagi mena kafu. Kapuja tu alasi kumavera. Kana ni anyitirwo? Ni anyitirwo nake. Kapuja ni anyitirwo? Bas. Tu korone anyitirwo kaka yutigarete, atanyitetwo. Na uke anyitirwo fagi yo. Kana ungeta kuhuthia ciro cio budai. To no ahuthitie kuria fukire ai. Fori thie. Utu tutagote tukicira na mundu cio ai. Kana tigwo guthomago nayo kirete haha. Tukicira, utu tutagote tukicira ciro cio wabangi to cio cira tukwira iheria. Riu be omenye tukwamba twikio. Tukwamba tunyite uria kagai. Niguo. Kagai arehwo gwo kwambe nakia horere hora horere. Na ndio kuo basi. No na ndio kudie heretie. No no na collection ire to kuria ngihura na kwina mabuda maingi. Riu uria ni mubuda no buda na ingiraga thei. Veini rona ria manotha haria no mabuda ene hinya muingi muno guku gutithima guirio uria muthimagira andu irio mafakuri ini irio ne nyike buda kanita hena ni yaku irio ne nyike na kore ne kunye ni dada sani ri nyihia nyihio cirokaga uru muno irio kure ti ukase nyike njuga tuka to irio tukage to irio tuni irio eh rewe na handu wagote eni nginyihia nyihia irio icio itigo ka muno to ni twahomaria nao muno na irio icio ni ndekirirwo ni ndingenina marakwa irio nyike ni nyenda to irio tuni ini Wana? Eni. Lewe, totina kereke sirosio. Sirosio budai. Ni urathikiriria? Gutiko ndu ingithie. Ndukonete kuri kundu ingithie. Oni ndu ndorete wega. Gutiko ndu ingithie ucio ni urimo. Tariu ni ngituye njurite ta haha ai. Ingithie ku. Nwame ni tumaume ta muranga hanini. Ora korone nguo ni ngari ta haha ndu aru. Noire tumaume ta muranga tugokoka kindu ta fiti. Ta fiti sigana, fiti sigana. Kuma town. Kilomita ki. Ta igatu kalenya. Ika eni ndio ni hindu wa thecera. Ici si on a été magoro, magoro kinya tauni. Ikithi kinya magoro kinya tauni na noi ha tukithi thibitari tukuwa ko ni nduthi. Iria boda boda. Tutikithi magoro ni harai haraihu. Ikithie ku hati hadu. Ni ona kiuria gwenda ku. Tusi gaga tirira putige. Tuasi dero ro wafagi do asi wituko. Ni tutie sira ina wafagi. Tusi sira ina wafagi. Ru guga gaga tiriri. Koro ni tikire anine maundu macio mafagi ugu twani. Ugu anine ide haria kindu ta haria forithie. Kirira ini. Ni ndu anine no kenena ira tathi. Yo. Yo kenina masira macio. Mothe. Koro ni onine masira macio no tutigite tugicira na kagai. To ndetikira na yo ni thuruma tukumurehe ha irako I thuruma. Ringi angerengero kana ndeme. Ndu ona ta hindi nda twani tithia fumuri. Tasi ni irwo nyoba naguo. Indo ciakwa icio the ginya nguo ciothe igithira. Ginya mburi. Ginya mburi. To ni ndathecanitie anyi. Anyi to gaje na me homu ni nikyo dasi ni ngiye tutigasinerwa nyumba ni ndinaguwa wa kuitinerwa nyumba angeta ga tunina masira macio mothe tunina masira macio mothe na ohabe heki ati no no muthe he muthenya wa gukana nyama itigu he ndina muthenya wa gukana nyama haha ni njikio ngu ndane yo soda yako wai soda to ni ngarirwo ni ndakinya kuria thi hingurirwo niguo na jeresa ni tugitigana itiguo ungeta onina ciro cio wi wothe ai budai no kuni no geni na tori cio ni set sigana set ida ni set sigana set 150 itiguo to cieta ga set niguo icio ni set 150 ni sigana ni yana ria 50 kuria niguo twendagia fangite de goro muno ugo re ciria Mwana tunya mtotatu, tunya mtotatu. Taruwa nao ya kengora oke na mirogwe. Mwana da geto ganeo. Dike su hira iko miruri ya ketao ni SBT. Wana tutigia deliria. Ui hore dia fefte. Niene gohiruri ya ke? Gohiruri ya tunya mtotatu. We ni uriwe dia fagi. Ni uriwe dia fagi. Kwa dia fagi. Hei ni tene na nirabida kutiga. Udo da gino atiga ni. Udo da tiga nina yo. Udo yaku yako nyua. Udo ne fujora ati. Kiuri ni atiriri. Mudo anyo fagi iguwa gatea. Mudo anyo fagi. Ah, Rudi kita kau tarian dia. Tahun itu mira kau nak gina kau dekat. Dekat atau tiga segi abu dah. Gina di kara. Tidak kau tak kau tarian dia. Kita kau kau ada hera. Gina, orang tiga ni. Gina sih mereka kau dekat ini. Mati nyawa, mati semua kau. Kalau gima kau kau dek. No, no. Dari dia kau, dari dia kau ni nama hari no. Oh, hari itu tiga ni. Ni kita kau tia. Itu kita kau, tu kita kau kuaja. Okay, je. Dia, no je. Dia ni jual kau ni. Okay. Atau kita tidak. Kita kau tia. Mari tua mak, tapi bukan ego, ini tu. Kau ni demu. Oh, tak kuat ya? Oh, tu muda muda ini. Ini tu. Nego, nego tidak kuat sendiri. Nego tidak kuat sendiri. Nego tidak kuat sendiri. Tua hari yang naik. Hari rukun pun. Hari yang tinggal itu. Jadi kau rata sendiri. Lu ni gini adik adik nyuaga, gini fagi di nyuaga. Nai jadi aku lagi kioi. Joker aku wuih tomo siye. Nai gieda, mosi moka, nati kongara. To mungano sino adiri. Adiri. Nemo kan ruku mariku onete kuma oka ruku. Ni doni dia terdiri. Doni dia tu tiga usir dah faru afagi. Ni jika lekak kimai ini. Tahu itu nenyok gerana. Jika lekak kimai ini. Jika lekak hari hari aku ini. Tahu deh itu ini dia dikali. Tadi dikali deh ini dia dia. Eh ni tahu deh dikali deh ini dia. Di depan tahu di nak kau. Gatel sekke. Ni kerja dia afagi. Ni tak gua lagi. Ni tak gua lagi. Eh ni. Nadi getoga. Eh ni.
Na wabia menye kwa joki nyua fagi. Uke nyua fagi we mwenyewe. Nekuwa doke da kunyua. Nura atigete. Jimmy, tono nukole totukio na mudo wito Kalito. Nuoneta improvement ya Kalito. Mono. Nye orere uge ili hale ya tuwe hale ya tuokete. Akiugate weri uniara igwa. Piu uri uda igwa. Aki nyota ne fagi. Mungaro ne mudhiru. Aituera dhigara mungaro ne mudhiru. Fagi mungaro ne mudhiru. Ido ili ya siyo dhe ya kudhagira. Kalito wakiugane siye kata. Na yunu wana niyadherete muna. Heri wadherete. Heri wadherete. No igwa ewe arauga atiriri moko manono na matherete no eh kana gena thigara riu matherete guthera matherete guthera ginya kamufuto araikira kamufuto kega eh ni riu ni uthiwaciro I no kire kungaithia to ngoka kungaithia haha ndio ka ukugeithia na ku ni ndingicoka ndingicoka na ndingota guthikugura mutu ciringigana gucoka nya ndie bangi nyitwo ringi thirikari ni rongerera mutu muno eh ni thirikari no ngimira ati wega ni hakire wega kuheana ni sample eh no ni budo wahithanitie raini so sikagira oguo budo hau ni wekire wega tondu ingiathire kwendia bangi eh ni Leure Jimmy ire wabere nitukwenda kumucokeria gatho cia mwanya. Ya gatho sana ni ngutiga. Ee daike mwe nitukwenda gucokia gatho. Na makita gutunanya irio kuria mucie. Iyo ni njuri ni njongi muno. Ida idio ni bebe uri maga. Ee ukikora ukinyirwo bebe na kuguru na ukene. Acha. Tondu ni muka muture igira na igire ngombe ngombe cia kuma hu. Mauti. Ni ara ni atoma dute fujo. Okay daike mwe. Kina kwa je gutika bebe cia ngunye. Ndio ni milioni mingi. Ni tabeta fiyo I. Muno. Uko ndorange murangire susu wanyu kana tigu ithwaciro. Ni ngatha one irio. Leo re leo jimine to kwenda kumucokeria gatho ta promito ni tondu wa initiative ino. To ni tuonete whether do ye ni makire mundu itagwo Joki. Joki ni makire. Na no iri ni megwakira mundu itagwo Karito tunyitanire hamwe. Akaingira ku akaingira ku mwamuigira irio. Mwamuigira irio tondu gucoka thie bia bangire. Ringi. Duku. Mwakira ti undu. Ungira twiki ati ungira twiki ati. Tanu no ako mwakira. Mako mwakira thikiriria muithu wacio ni wendera hihoro. Mako njakira ti irio manjigirira. Nega soka fata rengio niguo to nega soka fata rengio gekapia itifagi gweigirira yokiuma gukuonerwa handuka wira ri no thie eh kawira kamweri eh no thie pio eh no thie eh sawa Jibi, kiri kira gada kuri dia tiriri you know probita boka ri tondora bradida ndothe Radira ndo the tondu ndi kwira ndu bangiciria atiriri probito de kabuni ya ndu ara mena besa ara mangihota kuri ha 2.9 ya 2 bedroom ara mangihota kuri ha 3.9 ya 3 bedroom ara mangihota kuri ha 4.9 ya 4 aja tudira na ndu the mudu kuringana besa iria o kana cio ni tukuragia atiri kwi mudu ugaga atiriri ta githi muruthiriria mone atiriri ndi na grimaga na mugwaja mujire grimaga na mugwaja ni ki mungije kira na cio na tukamwira kira tungi mwakira hi na grimaga na mugwaja tari no ndi aka nyoba takara ka njuke kana takara ri tugwa kira karituri no ka gukinya besa icio cina ku iguru muno no ni no no iguko I nyumba thaka eventually na nyumba ngi ikarika ugu ithu twi open kwi mudu wothe hinya waku ri niguo determine idu tutigioka tukuge ati no koruo kinyetie besa ici nigetha twiki ate tutigio rake noguo ana ni budo rake ni dite dakora na macicio ehe rek jibirekia kali to akedage leure no mudere de beku da budo ria wira gondu leure ugo twitikagira mundu wothe okiria ngenda uhinya uri ungiuka naguo ungiuka na ngiri you know ungiuka na million imwe kana uge 1.5 ni tuguka tukwire iria ri no iria tucetete kuringana na mabataro ma nduri uri tuigwa ngaga andu aingi makiuria maugaga atiri ndenda nyumba ya biri ya bedroom igiri ndenda ya bedroom ithatu ndenda ya bedroom inya ndenda ya gorofa ya bedroom ithano ndenda mansion ndenda bangaro mago kama kauga nyumba cia mithemba yothe nyumba iria ciothe magwetaga ri nicio itumaga ri tukona nyumba na ithuĩ tucetete ta icio no ti kuga atĩ we ũngĩũka na yaku ĩrĩa ũrabatara rĩ atĩ tũtingĩka tũtingĩgũthikĩrĩria atĩ tuge we kĩrĩa ũrabatara atĩ tũtingĩgũthikĩrĩria aca we mbeca ciaku ona woka rĩ nĩ tũkũgeria kũrũthĩrĩria wa kerĩ ningĩ ndũgagĩake kanini mũno tondũ aiguo ndũrabatarwo mbeca ciothe no ũrĩizi mbeca ndakwĩrire tarĩu ũguo rĩ tũkoretwo rĩu na andũ anduthia aingĩ mũno by the way na rĩu makoretwo nao makĩambĩrĩria gũcavuo pole ũkona mũndũ nĩ akinyia mbeca cia kinya kĩndũ ngiri magana matatũ ngiri magana mana nĩgetha rĩu na nĩ gũcokanĩria mũndũ anduthi gũcokanĩrĩria ũguo mbeca iria thũkumaga o mũthenya akaigaga
giri ni kugeria muno yacokanirio guo ni ta mutumia watho kwa gicokanirio guo ni kugeria muno no no na ni age disprint onake ni arona kuria besa ciake ciikite atia ithiete na ni kiru tungiondo na gakarikaritu riria riona wira kuria riona wira kundu angiandikwo na akiambiriria gucokanagiriria tubesa tunini o tunini yacokanirio ni waigwa karitu uria ndagweta ugacokanirio tubesa tunini tunini ona tugagwakire ngine ne tige uri tugwaka Eni ona kitoro kuitha kuitha waciru tondu e haha ri ithe waciru he na ndeto karitu erega gutuhe haha na karitu agitwira ati mwanake wetagwo kahoni akomaga nyumba kwa nyina ndetugo atwirire uku ndinge menya tondu okire ndarihirwo tene gukurio riu hari uria maikaraga no karani nawe no menye de guku ndungimenya ndungimenya tatuhe horo ucio ona ni atwirite atiriri ndu karitu ni wagu enje dia kuria karitu twathomaga nake Karito ni atwiraga tumenye atiriri ni amenya kunde kanyamu Karito ni atwiraga riri tumenye uria mundu kwitwo kagai na kahuni mekuma nyumba iyo ya nyina niguo karito atwiraga kagai na kahuni matige kugia mukuru hau hau maikaraga uguo na ithaciru akiri haha ne neiba ni akumenya uguo tondu riu ri ni maragia mukuru tuhu na mukuru ari ona miaka yake mukuru ina miaka taigana nemeni mingi kigemenya ni igana No ina miaka. Ina miaka. Yakinyete 60. Yakinyete 60. Eh maramugia hau uguo. Karito ni atuheaga uhoro ucio. Agaitwira uria mundu gwitwo riguthi kugia mutumia to ucio mukururi. Kumuthumburaga hau ri. Na ni mutumia wina miaka ithiangite ri. Ndu ti mbica njega. Ona tari muthenya uria turathiite ri turakoririo kahuni oro hau. Muthenya ucio turathiite karito. Tokorire kahuni oro hau na ndarenda kuma nyumba na riu tukirutira kindu mukuru ri no kwenda arenda gwitia kindu akinjira ndi mucina kini iyo tukaria na iyo wega ndiramwira haha ndiraria nyama ni irio heagwo ta riu nyama ni cira riu muthe ni kwa nyama na ndi njo ndi kuheo Ni tare ke mugyo kabudai. Ba jukira iru gwa gwa no airi mo itiguo. Ni wekira ngathe ti ti ugwo na gakima kenyo. Ni kenyo, makie yo tora to ihurirwo. Ni. Ni tuti ti tuti ari daraji ku he wa gima kenera ini. Ni. Ni. Thamaki. Ni ya twari daraji thamaki ku wa na bemwe. Itiguo ti ona bemwe. Ni ni ya thamaki ni na bemwe. Ko ina bemwe. Jimi ni tukoda kuigwitha wasiru ri akuga. Tugitu gutethia family yo tungimateithia atia. Ni kira dinge muria family yo kuringana na uria maikarite taruga kono mugundo ucio maikaraga ithui community na ithu twacokanireire tukihotha tukicariria mukuru wake mbeca kamugunda kau tiko kihumo kia mugunda wao mugunda wao wi haria murimi hau he mutungatiri wokite kuu gwitu wetagwo Njoroge Njoroge niwe warutire wira uria munene muno kungania mbeca niguo mukuru ucio agurirwo kamugunda kau ni kugura tugurite mugunda ucio riu tutingiingatwo niguo ithu aciru no tuingatwo riu ni kira ndingimuria ni andu acio uguo tumatungataga turi itura ona inyuĩ mutu support mumama support akorwo ni kanyumba no akirwo na mwanake ucio separetwo na ki ucio ni uhoro wa mate ai makomaga kwa nyina akomaga kwa nyina ona muthenya ucio uyu anyitagwo ona atigire ahurwo ni thigari icio cia cibu tondu akorirwo toro kuu kwĩ nyina nyina niwe augaga atige kuhurwo makomaga nake na niho riu madamu arathire arethunda areciria uhoro wa uria tugũikara thĩ tũrĩ andũ a mũhĩrĩga na nyũmba kumi kĩama kĩa mũhĩrĩga nĩguo tũmenye ũrĩa tũngĩmeheranĩria na mwanake ũcio You know, Jimmy, we know, try understand this story. No, nigeda ona mudori anyite haria turi ni atiriri. Ati ni turathire gwa Karito. Na for sure ni joe kali ni joe ni gwikira biseno ya nyobe no ya mamu wao na nyobe ina gitanda kimwe. Na ni nyobe tari njega na batikarite wega. Na nyobe turathire turakora ina gitanda kimwe. Na turakorie mundu gwitwo kahuni. Uririini wa nyina niyo ni njĩra ĩmwe ya kuga atĩ kahũni makomaga na mamu wao ũrĩrĩ ũmwe no ũyũ nĩ erĩga gũtwĩra ũguo ũkona atĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrabata ninyuĩ andũ a itũũra nĩ mwamenya atĩ kahũni makomaga na mamu wao ũrĩrĩ ũmwe ũkĩmenya nĩ mwanake mũgima
ni to amenyire no riu ri no na na ke nyine ni aramugitira buda twaro yo athugume na ndira guthuguma ni ngihara rugongo ndioni othugume aiwa guthuguma aha ku kwa ore get you ya tuka gashu tatu yo horo litari wathi ehe Da kenyina ri. Riu twageria kumeheraniriria. Nyina nake no umunyitagirira. Kugo nyina dendaga oime kou. Dendaga oime kou. Tondu na mweru ku adwa kanitha wa ICK duita na mamwirire atige gucoka guthie kanitha duita. Tondu marathi na muruwe. Ringi mubuto ni mutebuku. Gegugumira teranungo mathugumo. O mwanake ucio. Ini. Ni una ndimuhete nguo agacikia kioro ugo ni kwenjimi mwanake onake no akorwa tari mwega meciria mwanake ti mwega meciria mwanake wenda kuretwa ri mwega meciria ti mwanake mukinyana waugo ronire ona ria turare hau ugo kwa kwa karitu uyu niwe uyu niwe uyu niwe mwega uyu wa kari uyu karitu ri ni aroka sawa uyu ri ona tari ugo na nitwiritwa ugo na ni wega kwira ona eroreria ku ugo ri nitwiritwa na dagitari marwa mare twaheirwo harire twirigite haha ri tukirwo guku ni akwenda guikara ta mieri tetandatu kwo ni gukiri goro tondu o session ya mieri ta tutrari hiyo 190 o session ni turari hiyo 190 no nitwiritwa tureke aikarage guku tondu ena wira wa kurutangirwo na riu ona ithu twageria gwiciria tukeuria tiri angicoka acoka ha na gutiri undu acoka condition ini oroiria ugutiri undu tungiteithia ona ria twaragia na nginyagia OCS na thigari na rengi twameraga riu ri uyu ona mwamuha ri guti undu murateithiriria in fact ri ni kuni ino ni guthukiriria muno makiria tondu matiri undu maricenjia mutikamitareno i success kiz irera go mutikamitareno ati ni success ati he mundu mwateithiriria ati hari undu mweka wabata iyo ri ugaga ati no turathi tuninite uyu no akomba kurutira wira to ri turaruta haha ugo na ni wega tondu bwana kabiru itho acirwa ri haha na ni waigwo nao ni makoretwo na murigo ucio muno kahuni meciria make ri ona twarikiriria by the way bwana ngugi mundu uria ungitwagirwo gukorwo tugiciria uhoro wake ona kurehe guku ni mundu ugwitwo kahuni no haria matangiikarania na karitu itho acirwo no marwaga muno mekurwa no haria matangiikarania na uria na karitu riu haria karitu hi akeherera tukiehendia uria tucenjanie nake kahuni okeha nake arutangirwo wira arutangirwo wira arutangirwo wira tondu riu guku gukiri kundu kwega athondekwo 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 ningi ona nigetha nyina ambiriria kumuriganirwo we mwenyewe tondu ni monekete mena attachment na nyina ciiko icio riu nitumite ikorwo mena attachment na ni wakionire ona nyina uria akihana nyina akiri mwegega uguo no riu ni undu wa thina na puva ti riu ndari undu munene ati angiika ata agiteithia undu uria ungi ni atiriri na nä tå raragia å horo å cio na må ndå gwä two bwana kabirå må thenya å cio thiti megereire oro hau hao ä hä tå kä irie oro hau å guo ä gereire haha no rä u matirä thitima na å ndå å mwe å rä a tå ngä må teithia naguo rä nä thitima nao magä e hau hao tondå monaga na kanyitä ra na kagwatä ra kou kwao rä u ukeni imanjini makä ona na kagwatä ra rä nä atä a tå rauga må kondoro å cio nä må tuä ka ngu må no mbica icio akorwo kahari nä ahotire kå nyita nä agåkuonia må kondoro na gä tanda ona hau marakoma tiarä u gå komania ona nginyagia gä tanda kä o kenyewe gä thirä te gä gathira oro å guo ti handå hegoro na hanini ena kawira ga kurutwo na ti kawira karia keragwo ni kanini gaka ni kawira karia keragwo karenda kunyitanirwo muno gatuike nige kurutwo ugo ni kuene ati ku nigetha tote ku tugicenjia ku ni kurabatara gutherio ona guothe ku nja thitima ki nigu kubatara thitima hitukire hau nja ha karituri tobe tumenya ra tukugwithia nigetha magie thitima to twage ka nyumba njeru ri nyumba njeru tutiaka ningi cokage tuikage rathie kuono na kanyitira ni kwenda thitima egwe na hii possibility tugathima ikorwo nyumba nene nene tondu ona ino ya mamwa ono ikubatara nginyagia kuya gwikira ugakoroga kwa ura ari mai maingagira ku ithacirwa ari hano akwira ona nwamonire hau kwa ura mai maingagira ku ugwo ri mundu ucio arakomo handu hacojoru handu hahehu na tene ri othu ne guki improve na karitu ari haha ona no akuririkani uguo ri tene ona makomagira mai mamburi
Nego idashiro. Eh? Tene makomagira mai mburi. Mari na kafu, mari na mburi maigite ku nyumba, kanyumba kari ho kari ka ndoro. Niho makomagira, makomagira mai mburi. Mburi cia ndirio riri, ko ni ramenya wega. Cienda iyo kambusiri kara gakoragwo hare. No no githia mai na magoto. Eh. Yati kambusiri kanuga go nyama hau. Muthuri cio ni wende irio mweru. Jackie. Jackie. Never day you. Yes, yes, nyumba. Maturaka nyumba kage kari ka ndoro. No ruo ndu makinyita makimateithiriria mariaka. Na makite nginya giyo ya bawe yacokire kuhia ya karitu. Ugwo ri gucokereria gumwikira hinya ri hari na wira wa kuruta. No ni ungirera karitu atiriri. Mamu wao ni aratwirire. Ni arenda hikanie. Riu ri onake tu turari muci ugwo Jimmy arakwira. Tu as dit que monsieur est là. Je ne sais pas. Tu as dit que tu es là. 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 Tu as dit que Tapi doa itu kerja dia dia tak kau tarian dia. Tapi terus dia oyo gaya dia tua muda. Siro siro dia sok. Kau sok kerja dah gue lulus. Ini ni naga siro siro lah. Leure, mamu anyore gidi atiriri, tiga nocio. Mamu anyore gidi atiriri. Atikoro wahota kuona onogo ni mutumia. Mamu anyuno wakene muno ageigwa ni uhikanetie. Uhoro cio ni uraweciria. Kondo ku unie ne gukuhe horo ni nyu mutiguaga. Kondo ona munaka. Nona ku mundu kondo ku nginya ugwo muraka. Uyu ni noti. Taguga kindu taguga noti. Noti. Taguga kindu noti. Noti. Bas. Kondo ku ni kwerekeire ndege. Mugundo cio. Unie marwa maria tarekeiyo. Ona ginya gukumuri kuri ona andu mako kuri ona andu makoragu koguo ona kitindo gitindire horo wanyu nyumba ni mukurike to ni mwiruteire gwaka na jikana niguo buda eh rathikiriria no ni kwerekaire nda ndege yake ndege ndege Riu wewe ni ukuhikania niguo tigo horo wa ndege ndingehikania tondu wari njukiria hikanirie njikwa makoro rahikanirie tu hala nigetha abo thikiriria nigetha utwita pati utwita pati ni ndakwirie wite njuki eh ndakwirie wite njuki na kiheo mutwiti guo eh bas njuki erwa hikanie to ni erirwo ni amugwetaire urega ndamuria hikanie urega kuhikania ni eh akwirie atia ajirie ni waretha maheni wanyitirio yakwirire akuharia maheni ajirie atia guko ni kwerekaire gwetutorirwo ni kwendaga cierekaire gwetutorira mugundo thiku cio mugundo cio twitu kuri ni ari migonde no ni ene na ndio kana ni mumoi athungu niguo na riu we athungu acio ni maindanite na inyue ta riu kamuri gakananda kamuri gakananda ni murana magavamenti guku niguo matege maria make fili kitiguo tugikinya muri wa kanana niguo nayo ni akuragwe cio etiguo acha mukoro augire atiriri riu ucio ni undu ucio ni undu ucio ni undu wikita mukoro mukoro heketi ugu ni getha hota kumuthaitira I mutumio ucio rauthite buta tathikiriria to ni wothikagiriria Nura dikiriria buda. Eh. Eke tiyo kunega damu daitira mutumi sio ramu daitira dare ini. Tehana ta mundu uyu. Ni atura na gionake, ni atura na gionake, ni atura na gionake ni adu akaheo nginya indo. Ndu ogwa tari dai. Atare ini. Titani ugwo dena ini. Wona. Eh? Riathire ku. Eh? Riathire ku ini. Ditogwo ni dena na ini. Ini ria mbo akobo kuri ndo sio bango na roho mutheru. Ana ono sio, ono aikitie. Wona buda. Buda, buda lola ha. Wana nasi ohiketi. Wana guwe na ini. Wana kenda ini. Mau beto na rohamu dhenu. Matire ini. Matire ini. Ogwa toi tuwe na ini. Ina turaku uria tiriri. Todo haa hena mwiri turaku ejieno. Ramu dani uko muhiki yale. Kawagaru ruka. Ah, lu di kita rokat, di kita ni nyoba, na nyoba gere heru ino dora kago. Kalu kita ni di kita kode master leh. Nanti di kita hari master leh, makau hari ada gere iru. Negu apa buta? Negu. Di kita hari master leh, makau di kita tuan ada deh na ini. Tuan kau sokanya dia fagi na nau gas sokanya. Oh, kau dah kau ikut tora kau kau. Di kira dia, di kira dia. Hmm. Negara muri tuan ni tuai. Ya, muna fikir negara ni tuan negara koro deh ha. Negara ni tuai lagi. Negu itu asukan dah heran dia. Negu. Naga tu mikir aku yoh. Cepat mereka ikan. Eh? Mekai. Eno literally eno dah itu na ne aki ne aga tatu ne dikua aga tatu. Jadi gua. Ne dua itu mai tameri. Jauh itu mai tameri. Ini dia aga tatu ne. Ya menya. Ini dia aga tatu. No fagi ni dah mulai dia kemuera. Muda fagi ni dah orang dah rukam dia mager dah fagi negara masuk ke mami. Dah mulai dia gua kono gua kamera kagai. Gua kamera kagai. Naka kagai ni ada dia fagi. Nana wadi kita fagi reko. Eh tiakoh. Gina peri ada head horiko. Aha, aye dia kehikiran doita, aye dia kehikiran doita. Eh, tanda idatnya nyita kagai. Aduh, si makanya aku nyita kat orang, makanya aku dumet ini. Tuan nyita, lu apa beramu ya betoyo?
meko igwa thirikari ne yatudwa kondo wahambira mwembe toyo ona tiga tiga itamenyaga ndakori ungihiya bebe ciagwa kuba uria buda eh ndakohoretie bebe ithatu ngirwa ngohoria bebe ithatu toro mutu ni ndaga indo atumanite ngira mutu ngi ndakora gutari mundu dani ati dani ari kurangira mabebe ati bebe ithiare thiru na kuria I niguo ndacokire ni ngihwa akihurira thimu githesa nowe ungohoria bebe ithatu hagu ukohoria igananirie na mutu ni ndakingikinyirio bebe ithatu niguo ndaumirie riu ngithi kumira ngihiya bebe to ndahitie bebe rimwe I bebe si gigere dia he hiri ciari ro ne bia niguo ndanyitirwo ona wakorire bebe riko ngihihia na ndeta ndehike ndeta ndehike ndigakoroneka gai haha akioma mabangi make tondu athikaga mabangi make kundu kuriku kuneku araraga ni herire kwao yugo kwera gwatiriri he na kioro ndiki ne herire kwono ona ni yugo araraga musitigo araraga musi kioro ni kige ka nyumba kioro kioro yake maima cio moni ye moni kire ni kimeka ku nyumba eh macio ramitio tuko kamete tukone tondo wa ngari masita ihokaga masita ni tondo waciaga iria we wa me umenya nyumba riu yasa yari muthenya wa mbere na ndamerire ngimera tiguo ndimeya mu nyumba thi ya kioro no ni mukonde ni mukonde kera tondo ni ngari ngiandeire makiora ni ndakurutwa kurekera murito no ino wanyi no bangi no wanyi tuona yo itutigukurekera ndugutwara ndugutwara mbere ni getha na witikira mawa mawatho ngimwira ihe ni ngitikira mawatho I ngikiriria ngitikira mawatho I wabyo nyite kagai tutuithanie cira na kaga na kagai niguo ndamerire yehena nirie eh ona ni makwiririo gwi ni maretha kagai na ndanyitikaga mugenda mwethekagai muno okorwo ni murenda mutingitire okorwo ni murenda mutumirira ikinya riu pole pole ni gukuranga okorwo ni murenda muno okorwo ni murenda murumirira ikinya riu ria kutindikana na bangi we buda I nguri kiuria I na tina uru I ndungienda maundu macio tuninirwo tunina maundu macio maguthinginya igotini ugo twaninira haria ukinjeheria hakirira-ini ndatininire ugo ucio we utangikinyitwo riu ndi kinyitwo rengi handu ha gucokera tondu tariu gwitwo gucira nake ohwo ni tondu bangi ni yake tondu ninjuo no gwitikira agetikira bangi na ahwo no ohwo tondu ni yake ndu ndangirega tondu ni yake ni amenya ni yake niangindehera urimu igotini ande tucire nake ciro cio ndokere itekiritwo bengu ingimuhurira ruhi hau Kitu kitaribia kwa Leure, tera ida wasiro maudo. Mugi kia maudo kaje. Niyo na gina kwe uraga. Niyo na niyo diko hida. Niyo dihida maudo. Niyo taru ugezi oji kia deko udai ne. Jarero kia mu ni mu akwa mu. Na yoke da kwe uraga. Dahe na iyo na goku gemu gero goku. Niyo kwe desi akwa siora ite. Siora ite. Niyo siora. Niyo da ni to ide to uraga hura kone akagoto. Naga siki. Gore da goku na kone hida kwe hida hura iyo hawa mi. Iti guo. Iho ruamu na iti guo. Ne digete goku siya kosi kaiyo. Siga kosi kani to ne kane editi. Nesio Rĩu ndenda wĩra ithe waciirwo maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩthoma gũkũ ta mwĩre nĩgetha thiĩre andũ gĩcagi ũrĩa ũthomete akinya maribooti kũrĩa mwĩre jeci nĩ ĩrorĩrĩria mũno kũrĩa wathiire mwĩre ũrĩ maũndũ marĩa ũrathoma rĩu maũndũ marĩa tũrathoma igũrũ nĩ tũthomaga ithe waciirwo ona mwarimũ auma kuo ũmũthĩ na tũgũthomaga kĩndũ gĩa gwĩtwo ingirikasa ibuku rĩa ngirikasa nĩrĩo tũgũthomaga ngirikasa ngirikasa nĩ wathomete ĩyo nĩyo tũgũthomaga mũrathoma maũndũ ta marĩkwa ngirikacha-inĩ tũgathoma maũndũ ta kĩrĩa indo cia handling indo cia handling tarĩu ũngĩthondekera tarĩu pointi ta ĩno ĩ pointi ta ĩno ĩtarĩ kĩndũ tũngĩmĩthoma nĩ ĩmũtĩ nĩguo ĩtarĩ kĩndũ nĩguo sawa tũngĩandĩkĩra kuma haha igũrũ ĩkuĩte tarĩu ũguo ĩkuĩte ũngĩandĩka nĩ kĩ half full afu half full half full rĩu nĩ indo ta icio tũrathoma nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ buda ũmũthĩ nĩ wageria gũikara tondũ hĩndĩ ĩngĩ ndwaikarire no ngari wo amba mũrĩkĩrie maũndũ marĩa ũrathoma nĩgetha thiĩ na riboti ndambire gũthiĩ kũrora rĩrĩ ũrĩa kũrakwo okay buda tiga andũ marigagwo ni kikuhe na kuheana kiugo kia muico reke muitho waciu tatathi haria budoke haha ni waciu thi haria budoke haria andu babeje budo yaragio reke budoke hau tiga ukoragwo urigitwo muno we ni ungianyandikire wandiko ni budo weyo ti andu ingi angikoragwo nao wira angianyandikire ku guoke nduagire ngo nduagire ngo be no tondu kwenda guo kwenda jikare haha I no sawa ni riu ri ithwa buda tera buda maundu mari okoretwo githoma nigetha nake igwe ari kuona no tuthira mara tathini ukiota gucigana kiongo kana mabukuini ni ona to kima uku wathi gutuika ki to kima goko ari to kima goko da okiuga tri muthenyo cia goka na nyama I mwaka nake sawa mugoka nake riu
muthenyo cio gukogoka na kanyama na nyama na ngima to icio diheyagwo no irio hecio irio heyagwo no riu nduteesekaga riu nditeesekaga irio ni nyingi kuria kogo no nachokia gatho ni ndira chokia gatho to ni hunaga irio na nginya gwithamba mai nyumba no ikiritwo nginya mai ma gwithamba mai mahi wenda gwithamba wenda gwithamba na mai mahiu no kuingira weta uru withambe ucoke wikarire uretha ba maita maiga noro muthenya rithambaga hiu hiko ciothe taru na nyuma babu ni rio ngwotaga ugitana nigetha jo ngoro ndi methaini nyuma babu ku ni withamba maita ta meri muthenya ni maita ta meri muthenya bige sagi nuretha ba goguo acha ti rethamba goguo ndu utara kuhuna utara ki utara utara kuhuna kota kuigwa mayo he heirwo muno ona heo juru muno thini wa mwiri ni ndu ndirahuta irio kure ni nyingi taru situkirie kure he taru na ri isiri ni urahuna ngiye ngima ireyo ni ngui ni kuri ngui guku kando na mwe ni weria ngui ni dikiririe guku ni urahuna itugo koro ireya guku ni urahuna guku ni utherete anga bina stress guku asa dia stress agora fatra gu dibore raini asa ni maudu tama siro modani ni iruo itugo uria kafani ni ro maudu ma gu dibore raini Nini roma udoma sio mothe ngoro ndi guku kwina andu maraiga atiri utherete ginya njwire marona marahuti ugu makona wi mudu smart ni ndi mudu smart ni gwa nduguda endaga ngoro ndi smart ndiguo buda na hena muhikira igire ni gukwenda ndi kana ni ugukimwenda raiga muthungu na kugo komenya tutigehikia mudu tondu gukomenya kwanja ino niyo itagwa amu muno igwa thukurita gwa amu Eh probitor buradi tawira bwega buru kwira andu makenete buru tondu wa ona gwitikira kuya challenge ya Mr. Karito. Ah nigetha tunyi ithu tungimuteithia ati ajimi nigetha tote guko tukinyanira murigo ini uyu. Yo agutengera uri agutheca no uri ariko bado muhi horo I ni mugikunya bebe kuria kwando marorera muno bebe ikirinane. E gwito. Muno. Yo asio ni kwando ndukarekage mathukie bebe matunya mutumia mukuru irio I. By the way, do you know we budaniron the o ni murimi? Ena mirio, ena bebe, ena thara. Kawe fama. Ni ona kindu kire Karito. Ingiuga ri. Matunda ni yendagia. Karito. Matunda ni rarwa muno matigathukio I. Muno. Ye ni urore muno. Karito. Na ukariaga. Ni wona kasukari. Wona kasukari okongani ogekira muhuko. Ugathi kuringia soda. Ee ni. Tuko mwirate abuda. Ni kindu kiregie. Wona morita rekire mugoka. Ni mutigandera matuda. Kindu kiregie. Bakandera bakandera kamunyore kamwe. Ee ni. Ni kindu kiungania. Sawa uthi ungania ukajukira kamunyore kamwe. Ee ni. Ni kindu kiregie uga ri. Ucokeria ga. No mera matikahohithie matuda. Erore riothe a ngoge wa karanja. Si. Na jokerie promito gado no rugurwa CEO jimikagoni ni wira mwega marutite wa mundu gwitwo njuke na wa mundu gwitwo Karito andu Karito ari hatikaine yaku na tukiruta wira munene muno wa guthi kumuruta kireine arutire wira munene muno nakineana marua nigetha andu tundingia ciro ucio tukiunina tukiuninira o hau na nituonete ciama riu noko thaitha eroreri na ithuĩ hamwe tũteithĩrĩrie mũthuri ũyũ gwakĩrwo gwakĩrwo ũndũ kwao nĩ kũũru mũno ndĩronire ona hau nĩ hakwenda kwenjwo kĩega mũno na nyũmba ya nyina yambeherio nĩgetha hagĩe kamũciĩ kega na hekĩrwo thitima tũteithanĩrĩrie ithuothe niĩ ndĩ mũrata mũnene mũno wa promito na wa ngũgũ wa karanja nĩnyita na ithuothe tũteithie Karito na bamĩrĩ yao nyũmba nĩ warĩ mũcigana we wĩna mbeca cigana we wĩna mbeca cigana nĩ ndirĩ na mbeca kĩndũ niĩ ndo haha no irio iria heagwo no gĩũka rĩngĩ gĩũka rĩngĩ ũkanjũkĩra na kamũgũkai guko nä mwätäkagäria tigwätäkärio na rä u ndagä kaire ciothe ndete haha å rä a ithu acirå ä ndingä taukä te gatauka thikä rä ria gatauka må gå ka ågatauka ndangä må teca å yå nä må ndå wa gå teca na gå ti handå angä må teca ta rä u å rä a thikä rä ria gä akorana tå tiä tå raria nawe macaä Tiwega ngarehagĩrwo tũirio twa mahuti. Ta rĩu ndagĩka icio ciothe nĩ ndanina, iria nina irio icio. Ĩtiguo.
ni gacoka ngurutire wira waku gwaku wega gukerera mafefe tondu kuria gwaku mafefe makeragwo magekirwo maratathi gukerera mafefe ngikwikagira maratathi twina ndani ungienda kunjeheria guku undu are kwi ndani no guthingithi no guthingithi twanjie kuruta wira na ndani na atingika atiriri na mbi thikiriria ni no magitha kihoto tina kuria kwa mukuru ingicoka otogwo no na taru ha thimaga no jetirio gwa ajita ni no magitha kihoto we no ukajita tutukagithia mamwanyu niguo uwabe uharirie kanyumba karia ndikomaga niguo utiguo ria uharirie kanyumba karia ndikomaga na ndikauma kou utokite kuthi kuona mukuru turikoragwo nawe gwitu tugithie gwitu no na hau twa gwethere mutumia uikarage na mutumia kou eh ni tiguo riu ukihane twa gikara kuna family ya makomaga ku oh tondu umenye nyumba ino ni uyurona tatari nene wona mwana ucio guthiete tauha wi ndukurogamite hari gwaciru wona hagu kurogamite wona hari hakuma hari puru ucio ni macio ni marumu na hari na marumu mangi mwana wana niko mukomaga eh ni tutaga wira murito I guthambia eh ni wira murito muno mundu nginya mundu ni anaga mundu ni anogaga eh ni anogaga mu itanda ni cia gorofa eh itanda ni cia gorofa au koma rundi goma ke iguru no umwe ari angigia thi eh we komaga iguru Nyo kwa maga iguru? Eee, nake hupira wega kwe master Nyobe no master hee mega muno ya kituwa nyoba dhaka muno Kwe master hee mega muno Eee Tina kore Tita kore ya Tita kore ya Wanda uga igyo na besa hii Igyo na besa igya kote no na ni thengio ni tondu aria murahura thimu kuria ni kuna ku tugathie gucera of course ni tugacera kuria Frankfurt ni tugacera kuria Berlin tugathie nginyagia kuria Munich ni tu modu ahura thimu ni uraheo kaintina ra ni tuguthie uguo interaction ni tuku extendio na mafururi macio mari hau uguo ni undu wa request iria turathie tunyitite uguo ni tukuona ra tungiingira France tuonera tungiingira hau Switzerland na tuonera tungiingira na kone Sweden na Belgium na ni tuguthie tumuhete thiku ciora tugucera turenda gucamania turaugiria atiriri wona twacamania kuria tugeithania uguo na tuhurwo kabica na mundu uguo toguo riu na karitu twina karitu ha tuhurwo kabica ukaheo discount ya ngirigana rimwe ya project irio kuoya o kuhurwo kabica uguo tugeithania oro uguo we ukamenya ni wagia Easter package iri irathirire ni gukorwo extendetwo kuri andu aria tugucamania nao so itikirai please kwiyandikithia ona no uhure thimu gwitu uge ni kungienda nawe tucere kuguo ito tugukorwo wira ucio uge ni kungi ungienda tucere no mahure thimu toguo aria makoretwo makihura na ngeithi nyingi muno muno kuri andu matiganite karitu andu aingi muno manjirite ngugeithie maumite amwe ni aguku bururi-ini na aria angi ni thi cia na nja manjirite ngugeithie muno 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 na amwe marahuraga thimu hwai marauga ukinyirio ngeithi o ndagaithika muno ni andu mekuria murimo kuraigua ni kuma bururi waku kana kandehero gabaitika indu kiu ni kwamira muno rudi ngihia maraiko maria naigua ngeithi wa ndarehero ndiguthecagira uguo ni kana kandehero gacohi njohi na icio irio ciakwa uria buda ni no tigane nginya na nyama icio no tigane nginya na nyama icio unugamire na baitika ona ngikorwo iri yuma 60 itiuma 60 riu Eri ukauma asisti wa sufa kau. Na rudi tane tokana ge kila sufa. Wee kari tono wede to di Germany. Witi kukako kahana ama sisi. Tamo tera gogeo gwa. Wee no wede to di Germany.
na Jimmy Germany atia Germany Germany atia Germany ja ya bururi odi ja ya bururi kata ke iri to ke kaira koigiriru kata iri to to ko ya ha ha karuga ne dege ha na atia iri to ra kaira kwata urori atiri urori atiri nto ne kuri ke turarikia Jimmy ni arathie ja ya bururi ndo igwa America we no wede guthia America ah ndingeda guthie niki ah to tiere ta maido macio ma ndega ithu turereirwo guku kindu ki tu turi tu kudu tukita guku taru na macio maundu macio ti buda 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 ndeta kuone ndaga ni eh na arafu iti kuigwa turaigwa maundu macio eh eh ni macio maundu maku kama maturite tu thimo batha tu maundu maku igwa tu kindu thimo batha I ni wa goka atwo ithu tu agya gututwara tu ngikara kundu kuriku o guku eh ni no amukira ngeithi cio rageithio eh cio Jimmy arakwira ageithania Jimmy Gaithicio dakuhecia ndocio marakugeithire no ageithika. Ndageithika fiu. Othe. Ndukemageithia hari ogu mere ni ugeithikite na ni ukenete. Na ni ndwa national maguthe mabiririe kuheana mbeca ni ndwa wakirure na umere umere ni thengi muno. Ni ahangi. Macokerie gatho. Sokaria ndo acio the matu teithireirie eh acio maraguteithia ni ndo atufecha twa mo promito ke nyete hari rauri nyo nyo bari arumusigana bochokie gatho bochokie gatho ne gatho riu gwire eh ucokeria ndo are maratu support ni gwa mwako ino waku mukinyeti ha mukinyeti ngijigana atia ne twabireirie mahiga kwabatia eh ne ka arumusigana ore nikega we wakiugite nda nyumba urakiugite nda nyumba ngiri niko ndicoke iganirirwo ni thondeketwe ndu ikuiganirirwo ni sawa ndienda iganirirwo ni ndaga ya gorofa riu chokeria ndu acio gatho aria matuteithetie sawa nitokuruga magukirugama eh rugama machoka mga no mere mathio na mbere na guteithirirwo eh ndio muri andu ega fiyo eh ndaga igania muri ega igwaciro eh turi ega eh uguo mwikite nyumba teyo ni mwikite ega ni gwaka na kindu ingi mwenda kumuhoya hekanyau karathecanirwo kugwo kireria hekanyau athecanirwo kuitifari gatuika tinyau njega fiyo kanyau kau kumugeria guturagira tondu kau kangirirwo ni mwaturagaire kare ga kariuki ati ndo ngi ngituga no muhure miro miro yathi ko ka no muhure miro yathi ndo ngi akire atiriri eh ikarathi karathi riu turikiririe Wewe eroleri ni damu chokeria gatho ni wira ucio mwega muraruta uguo ni tatigite thimu teria gwa kwa nyumba ni tatigite thimu teria kore ya nyumba ni mwa kijoide kana ni ate nyumba ni ike ya kwa ile ya daika ya hi giru guo eh okay Mwere ya getu hori ya retu kihige. Mwere ya getu hori ya retu kihige. Mwere ya getu hori ya retu kihige. Aya, leo kwa ida asiru. Leo ule. Kikolo wana wa maguta. Aya, leo jibi hili. Mwere ya getu hori ya promito kijo ini yate. Ira getu hori ya retu kendo ira kio. Jibi ugo horo ni getu hori kiri liye. Leo ugo na ushoke liya gado muno. Ero leli ya guwa karajara taitu na customers yetu wa promito. Tumu shoke liya gado muno. Leto aduwa wete kira kwenye tenele na idwi. Aria mutu onetia kurea muku wada tumu wakire. Aria muhigurite account witu. Aria murashu. Mura mobilize deposit. Mura igwa ukahoro ukahora ni uduwa waka. Aria muheanete reference muka uga aduwa shone madute ira wira muwega. Tuku wada kumashoke liya gado. Aria na mutu meta tunyitanire na mudu gwitwo karitu na nitukwenda kumucokeria ngatho muno muri guku bururi ni witu wa Kenya muri guku Africa muri Europe muri Australia muri mafururi okuregwa the mukorogo tukwenda kumucokeria ngatho muno na tumwire ngai amurathimi ithwe wira witu tuhingurita mirango oguthi na mbere na kumwakira na gutigirira kione kikianyu na mediriria manyu ma nyumba ni mahinganira gwitu no kuka ukahingura account ugetha minimum ya 30% kuri andu moragia by the way kana no nginya ikorwo 30% kana no urute nyingi ona ungienda kuruta 80% ona ciothe no urute oro na ciothe wira ciothe ni tukumurutira aria turathii na mbere kumwirigira na andu aria mutwihokeire maundu matiganite ngai amurathime na mwike wega muno man karito ni aikari tumwire man karito ni aikarite wega ndari na wasiwasi man karito ni fiu ndari handu haramutura ona ngwendaga kumurika ikuria murona video cia haro to turaiguo dududu karito
Kai kuda mwana na video si haro to turaigua du du du. Kuna radio ni radio ikoragwa testetie na radio. Ruma ikura radio magucoka mahingura TV. Magucoka mahingura TV. Iwe to kwenda riri, gituhoere turiki tucokerie ngai gatho to ni akumenyereire. Asa muthe tukuhoithie nu tukuhoithie na ithwa ciru. We ni murahoya to ndu. Asa ndu ngida hoire. Kuhoithie na kuhoithie na mu. Muthe reke tuhoithie na ithwa ciru. Kuhoithie na mu. Ithwa ciru ndaho. Ithwa ciru ndo ikuhoya. Kuhoithie na ithwa ciru. Ndo ikuhoya we ni we ikuhoya. I'm going to go to the house. Tu kumana soka da matafari ne maure ke urutuika wa komateithia mutinore muru mangiona umwehererie nikio tahoya na hari icio ciembere itu mwathani tukige guthi kuria kuria nikio tahoya icio icio situike cia guteithia miri itu nikio tahoya na ndetikia amen amen kakwina irio kuri irio tariu andu makirete andu ni marite cia kwa cirenja niki mukuriagwo muthi riu mungenjitikiria niki murari muthi mungenjitikiria riu thikari Tuke mawa kuro magesejia. Oge na kumwekira kido wa promito na hodhile na baya promito 0729-506-506 nige dokuro ki makinyira. Oge otaku kuro ni gini uko otaku uginyira. Emo kwa emo uginyira direktri nito kuto getide nige da kutikira muturo wa akali tunu wase jina fawa familia yao. No uginyira ni gugu waka raja MC kwa tukira 0710-281-552. Tote idani ya mudu kila gyo otaku tuhe tuhe bao tuhe dimiti tuhe rugamaha mwena idwe. Tosia jie miture ya familia na tora kugyo teka nejo otora mwe tuwe kaga nitugucenjia muturo wa Mr. Kalitu na family yao na mama isa matuike maokoro magacenjia ndugetikire kurikia video no taraikite uta subscribe te no gashare tukwiraga yo no yojirira ngithi na bokoro kiruga mahamwe na ithwi ngai akurathime na gwike wega gul kiri na gukwira atiri thina wega tigona wega raria thayu tigire gindu makonana ni jito gwa karaja MC mubui wa bale ya marigo ni thayu tunane hidwe ngai yenda asanti.